Mũbango-inĩ wa bengi ya thĩ wa kwambatĩria ikĩro cia icagi iria ikoragwo taũni-inĩ, icagi cia Kĩang'ombe na Umoja mwena wa Thĩka, Bosnia mwena wa Gĩthũrai, Port Jesus Ruiru na Misri mwena wa Limuru nĩcio ciambĩtie kũheo ũthiũ mwerũ mũbango-inĩ wa kũhe mũingĩ ũrĩa ũikaraga icagi-inĩ ici kũndũ kwega gwa gũtheremera. Tabarĩra cia mũigana wa ciringi mirioni 900 nĩcio igũkorwo ikĩgathĩkwo icagi-inĩ ici, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kiambu, barabara cia rami na kabro, njĩra cia kĩĩrĩu cia gũte maĩ ma gĩko na kĩguũ, o ũndũ ũmwe na matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa makĩgathĩkwo. Tunafurahia juu tumesaidika kama wamama na wayuthi, tumepata kazi, tunafurahia watoto wetu at least wanapata kitu ya kukula, so tunafurahia sana. Kũringana na mũnini wa President bengi-inĩ ya thĩ Dennis McLaughlin, ũrĩa ũcerete gĩcagi-inĩ kĩa Umoja Thĩka rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũhumba mũingĩ wa gũkũ riri na kwambatĩria gĩcagi gĩkĩ ikĩro, akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya Kiambu kũgacĩrithia mĩikarĩre icagi-inĩ ciothe. Really happy to be here and want to echo the words from the AFD representative that we welcome that partnership as well. So anybody who can help do this, this is an incredible journey that we're on. We're not finished yet. I mean, this goes on and on, but this is a very, very impressive start. So KISIP 2 is a poster child, as I said, for everything that we aspire to at the World Bank. And I think what's happening here is just a role model for everybody else. Icagi ta Kĩandutu oho nĩ igũkorwo ikĩgunĩka na ũheani wa taitũ, maratathi ma bata marĩa mekũmahotithia kwĩgwatĩra ngombo kuma bengi, kũhotithio gwaka cikaro njega na gũthirwo nĩ wagagu wa kũingatwo kwao, ta ũrĩa gavana Kĩmani wa Matangi aratarĩria. Tũtirahotaga gũthiĩ nĩ ndoro, tondũ ũrathiĩ kuma nyũmba ũkona nĩ watirigũka ũkagũa, nginya ona gũkũ tũtirahotaga gũthiĩ. Kwanja ta rĩrĩa kwaura gũkoragwo gwĩ kũũru mũno. Rĩu tũkenete mũno, taitũ twakenire mũno mũno mũno, rĩu tũkoragwo nayo mũhuko. Mwena-inĩ wa waikari nĩ makũngũĩire waki wa tabarĩra ici iria oho maugĩte nĩ mathondekeire mĩeke ya mawĩra na kũhukia wĩkinaĩ. Na maisha Umoja imebadilika, saa hii hatuko vile tulikuwa mbeleni, tumetengenezewa barabara, tumewekewa stima na mambo mingi. Tunafurahia sababu hakuna matope. Tukitoka hivi tukikanyaga tunasikia tuko tu sawa, by the way. Tuko tu sawa, tunafurahia. Kwa hivyo pia shule pia ametutengenezea. Kuma gĩcagi-inĩ kĩa Umoja Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.